kimanyithia gia kiririkano kiririkano kiarithi wa ngeciko niara kana mwari wa njora ni miaka 25 kuma watu tigamu gaikarania na araika na aria atheru ngoro-ini ciitu no utoraga mataro na ugi waku gagituma tuikare na mwihoko mihango-ini ya utoro uraririkanwo ni ciana ciaku tucucu na tucukuru o na arata na andu a nyumba othe thiĩ na mbere na kũhurũka na thayũ wa Ngai rithi wa ngeciko niara.